2010, 2013, 2017 huko huko mutikamake gutiro ndo matariugaga redia muthuri ucio nikioneka murakaru huko mimi muthuri ucio ni amakia pio tondu he maundu aria ndarigwo kana ni ara understand impact ya ciugo icio araria thiini wa andu aria maramuthikiriria no ria hihi ara imagine andu aria maramuthikiriria me ku react kuringana no riuga na ni gaugo thikũ ici citigarĩte thikũ ithano tuthite election ri message ĩrĩa yagĩrĩirwo no kũrwo ĩkĩresonate kila mahali ni message ya peace na gũtikagie mũndũ ũkuga ũndũ ũtarĩ authenticated kana ũndũ ataramenya ũrĩa control reaction ya andũ ni agweta marĩtwa ma afisa a thirikari ni agweta marĩtwa ma memerekia a kameme na inoro na andu acio matire hau matirugamite nake hau gwetetera kana ku clarify maundu mau arauga njugio ngucanio no eho gatagati ka munene wa bururi na deputy wake neo ya imwe ya maundu maria Reverend Kobia chairman wa NCIC aragwetete akaiga ni mararehe tension kiundu kiu ni kirarehe tension na tension niyo ti njega ingimehoya na gitio agoro no magerie ku resolve maundu mao for the next 5 days mena thiku ithano tu maikaranie mareke gukorwo kwina thayo angikorwo kwina mundu urabanga maundu handu marabangwo taru ugu arauga andu acio no mecuranie maundu mau matige gwikwa ngo ni marekwo na nyindike na evidence kana ni marekwo kana matirekwo juge we have only actually it is not 5 days ni muthe ni Thursday kwina Friday na Saturday na Sunday na Monday is only 4 days andu maikaranie tu leke tukire andu marikie campaign ciao tuthurane bae utuku ni tugakorwo tukimenya mundu urio acinda ni wamenya niki derito tondu kura irathirira polling station na kura yetaragirwo polling station in 1 hour after the casting of the vote ni tugakorwo tukimenya president no kuma hau ri tuthie na mbere ore wakorwo president no rotagakorwo president ingehoya atongoria aria me tuturwo-ini thaici aria meraka campaign na aria mena say nene muno na influence kuri andu ao magerie muno kurora ciugo iria mararia matige guthitura andu tondu guthitura ku nikuo kurehaga tension nikuo gutumaga andu manjie kurungana nikuo gutumaga andu manjie gucira tumasira twiho andu makanjia ngui andu makanjia susu ya jagio derito ndire ndungi ya jagio okay tondu andu aria angi nao manjia gucokia tuguikaniria tugikinya mweri ndu no gucokerio ni ateti aria angi nake no nginya acokerio tugikinya riu Tuesday gutigakorwo giikarika no nginya merore please no nginya atongoria merore mecurania na o mundu agerie o uria angihota haria arugamirire kurugamirira thayo tondu tutingihota we cannot afford gukorwo ati nitura provoke Kenyans na ruga ya muthemba ucio ahuthira rucini ruru waboi ndekira ndeuga atiriri ati ona ithuĩ ngũcia no tũrĩrora tondu rĩrĩ tũike imero na tũhũru ithuĩ tũthire gũtega ndĩũria atiriri hiyo na ithuĩ tũkwĩta mũcemanio tondu ndĩrogeria kwa ndara no ngĩrora harĩ andũ arĩa mathire thukuru rĩ tondu njiguaga mũno makiuga ati akenya nĩo gĩrĩ ni ngũthikagĩrĩria ũrĩa taroiga ugoiga ti undu ucio ti undu mugeni oiga auga o uria tu rejero tuthie uguo niguo ngwetereire oige ni ati atanoiga tondu uthikagiriria uria muteti ataroiga nima ufataire ku read in between the lines kana ni ati aga kuuga na ni nderito ndamba ndaigua maundu mau ndahiukanda tondu ni ngugwetete hau kabere ngauga andu kwaria makionanagia marakara maigi muno megoro ti wega and especially kahinda tagaka na ni no njuge ati ni tatwahitia gukorwo ati twina uhoro ucio urekirwo live tondu media ni fataire go control information iri irathie na hau kabere content witu ni ati atutaneka tari uri andu acio magwetwo hau ri hena county commissioners aruti a wira thirikari magwetwo hena aruti a wira a nyumba ici cia mohoro magwetwo magiuma na hauja matharikirwo ni kirindiri tungi blame
tondu this is a very delicate situation. Andu acio magwetwo hau matari na kanya ga gwitetera ga gucokia kuga ati aca ni ndireko tondu no nginya county commissioners marute mawira mao. Ona Mr. Gachagua ndari dio ona ke hindi oni arutaga mawira make ndangiendire mundu athie a incite the public against him. Na maya nimo maundu tureta reverse psychology. Mundu kurugama akaria haria no maundu maria arauga timo arenda kuga he maundu mangi mahithanite na hau arageria kwira kirinde. This is the wrong time ya kwambia gukava maundu ta macio on live media tondu ndui mundu ekuga atia. Thaici kwina wanasiasa magurukite mundu toko arona maybe de kuhotana giti mutu okaruga na mutioi ekuga egutuhukwo maundu hau bururi uyu witu ambie gwakana. Uyu ni bururi twendete muno tutikwenda andu moke mahane tamaraga yukania bururi witu. No ningi no ngiuge ati angiko kwina andu maragika maundu macio matafataire gwikari ona one mafataire kurugamio. No njuge President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndararugama giti ndafataire gukorwo akigucio bara-ini ici. Uria ekite ni ta kurugama ta mundu kiumbi akauga atiriri nie hakwa ndi Uhuru Muigai wa Kenyatta go support Baba Raila Amolo Odinga. Ona ni ndeta wa boy na that democratic right. Ona kule USA ni tuonire President Obama age support mutumia uria warugamaga presidency na akiuma hau ningi agioka age support Joe Biden. Todo ona we president we na right ya ku support mundu uria urenda gu support. Koguo matifataire kuga ati Uhuru ndafataire gu support mundu tondu we ni president. Asha ona ake katifa ne gadete his rights to support whoever he needs to support. Koguo kumuikia bara-ini ici ri ti wega. Na ningiri county commissioner ri tiwe IEBC. IEBC is an independent body. Neo ikaheana ballot papers na noyo yagatara kura na noyo ikatangaza muhotani. County commissioner ndari handu arokira hari uhoro ucio wa gutara kura, hari uhoro ucio wa kuga no kahotana. Mundu ni ahoe kura ciake, andu metikira kumuhene sawa, andu mamumare etikire. No maundu ma kuhana ta tukugeria kugayukania bururi kahinda ta gaka. Let us be very very careful. Na no thaithe anduma ndimere ati muririkane andu aya mararugama presidency, be it William Ruto, be it Raila Amolo Odinga, ni andu mari na iti taru deputy William Ruto ni deputy president thaici tau idarieta deputy president thaici nake dariza ari no athirikari tondu na hena andu marauga atiriri agire muge enough ri tondu uri thino athirikari ri ena capacity ya kuhurira DCI ena capacity ya kuhurira mundu ta tagwate NIS no aririe nginya hihi kuona ati oke kuri nyumba cia mohoro ri no hota kwaria itondu is a deputy president is a principal assistant thino wa bururi uyu ri ari muno kugera njira yo niki itondu utaga nguri ugu tondu utaga wira thino athirikari mugiona maundu ri muka mugeta nyumba cia mohoro kana muri uria muthia wa konta kuri DCI DPP kana AG mutawira ate thino athirikari unless muna disorder we channels iria mundu afataire kuhuthira kurehe mateta make. Tariu ugo ugaga ciana ciakwa ke maundu ta macio ni angi reportite tondu uhoro wa media ni uhoro tu wa kuga no ungienda action itekwo no nginya weke make complaint kuria kwa DCI kana police station nigetha uhoro cio uthuthurio. Na no gwenda kwira mukenya ati muririkane andu aya maroruga maiti cia presidency ni makoretwo na iturwa cia president, vice president na prime minister. Aya ni andu aria mararia pension yao 80% ya mushara wao ona mangiaga kuona ite ici maretha no maririaga mushara wao kuma umothe nginya muthenya uria magakua. So hatire fata wa goita thakame, hatire fata wa kugayanio ni undu wa andu aria already maisha mao me comfortable. Koguo it is upon us as Kenyan citizens and especially the youth tondu nithio tuhuthikaga kurehe ngui kana nithio to incitago it is upon us kumenya ati tutifataire guthie that direction na twikinye ona mundu ageria gutu incite ati twikinye tumenye bururi uyu ni witu turi othe na tutifataire kugayanio ona hanini. Guthomaga o turi na nyu haha he thimo ikoragwo kuria mwena wa
Nigeria ate muteti agigakugeithia good morning thie katiricha ini uhingure woneka ni takuaria kuria umite ni kuko kuna mathina ta macio inyuire ni muri ikundi to utuka ate Eric na nyumba da wikaro Nairobi gucie ikundi kire ndoi kiari na afisi kundu kwe mathina ta macio aragweta ni conflict resolution Kenya ala mutu wetagwo ndagitari Machira hapo kuria Laikipia well inyuire muri ikundi ikoragwo tari tako utaona ngora ta bũrũri wa Rwanda bare yari ko 1954 ilicoka ukakora ka 1994 it's called na hena andu makoto makiuga ona gukira gwate to hujie thayo even if vale koretwo ki enjoy negative peace te thayo rari ho tondu ndurire ciana ku naiko methirikari ate riria mburi irareanira kana ng'ombe irareanira ri ate no mitingo eri kwi thayo it's negative peace ni kurari kugia na early warning ito maundu macio maragwete maundu makwetwo mekuo kuri nyumba cia mohoro no tuiguaga uhoro andu kwegekana ni muri kundi iroraga mathina mamwe ta maya na aiko ni mwena cio ri gwakinyate haha na mutiratwirite gucia ni kwenda ku join Lydia na Wambui kuga guciria the most important expectation twinayo kuria atongoria aria mararugama iturwa tofauti ni kuhunjia kihunjio gia thayo and not to prop up uhoro wa gahiha kana incitement of any nature no ukirora the history of our country one of the challenges tukoretwo twinacio ni ati maundu maria turagiana namo muthi ta bururi githurano-ini no mo maria twagianire namo 2017 and in 2007 yes na they are contained hari report ya Kriegler report tari ugirora horo wa electoral preparedness na coordination one of the things of course ni koreto na a lot of progress ile koreto mwaka uyu in terms of ikundi tofauti NCIC the ORPP office of the registrar of political parties na ofisi nyingi cia thirikari iria sina mandate ya guteithiriria ithurano credible tukoretwo tuna very good coordination no hari ona maundu kuthini mageni guko makirorwo na ni mari marorwo and we have not seen a lot of that so ni wedi wakwa kuri different actors and especially kiruta media ni kumenya we in a political season na riria mundu at a press conference whether it is Kenya Kwanza kana Azimio or any other formation they are trying to drive a political agenda so how do we remain alive to the fact that the next 4 days umuthe nitwaigwa ratwaigwa tutie tukaigwa kirucio and that is like mutati hata na exactly ni kumenya we need to temper the freedom of expression with what is a larger aspiration and the larger aspiration ni to ensure ati mundu gikorwo gatagati-ini either at the presidential level or governor or whatever level cia governance whose sole intention and objective ni incitement ya Kenya you stop them and ni digeta kuma stop wabuida game stop ure game stop ni ure wina capacity na niwe you are their representative korea ona korea thie akeheri ati gisiko kia rugama ni kirenda kuga undu kayo kamero I mean I think Arioneda so but of course no wega kumenya kuga ugo wenzangu mauga agikorwo maundu mau maragwetwo mekuo they need to be addressed because one of the things to note at least in the 2017 election yati the end is as important as a means. How we get there is as important as whether we get there in the first place. Nagusiria, those are equally important issues. So how do we ventilate to ensure that we are tempering those issues with the larger good, and the larger good niati our elections need to be peaceful. Ati mudo tutiagi nuko tukirua ati nudo wa mudo wa abu ya gweta. Adoya no it is likely I don't know ko ni MP moya ukoro mutikasemania nake in the next 5 years. And the whole objective ya utongoria ti ati mudo wa muthura ati ukamwonaga hau
no ore mutindanagia nake hau the most important aspect ni ati kiria waigua ri na ni tugithie round the country tukilaunch citizen manifesto tukira a Kenya mundu rakuhe mbia nigetha umucagure oya mbia icio cirie no wakinya hare karumu kare tuingiraga o mundu ritari yake waingira ri choose tondu o mundu ndagaga thauti kare kamwiraga haria wage ni guikia muti waku kana your vote so you vote for the right leaders and most importantly mutikae gukorwo ati riu ni wabiria kuona neighbor yaku undu ngurani na uria wamuonaga ati ni undu uria waigua radio-ini kana TV-ini. Asante. Thank you. Ona ninyonaga rimwe radio na komunikethini wa thirikari athungu atwiciragia twaragia uhoro wao matuwe makeria tondu ndonaga ta CIA fact book ya 2015 2017 2018 na no wega ateti aya mararia guku no wega uthi wone mandikaga riboti ihana ate tondu munonaga ona mandika riboti matuwe makeria moria tweyo kuguo na tukiandiria andu acio ni makorwo matuwe na njira nene no hihi kuguo are there kwina possibility kwina andu mari hariria kurega gwitikira githurano kurigana uria nyonete rhetoric ya miena yothe yeriri reke njuge ndiwiciria is a policy ati hena presidential campaign ina policy ya kurega yani fundamentally ati twaga gucagurwo first immediately ni kurega tukwamba kurega gwiciria itondo mabati guthiga ikianirirwo ni Chebukati aiko ndugwitikira ubati guthie Supreme Court kurigana na ndimathikireirie magika campaign o miena yothe ndikuona hena mundu wina policy iyo atireke ati whatever happens ithu twaga gukuhota ino ni strategy tugwikira kana mifango ya muthemba ucio ati magakorwo makigeria kumithondekera Kenya kwanza ni maigite clearly masindo mage gukorwo makigunikana uria gukorwo IBC gukorwo yekite magathie Supreme Court na gutire undu ungiuka meke maandamano outside of the rule of law. The same thing ni jigwite mwena wa Azimio kiuga the same thing ati kura cingithie kurigana uria ciagereire ni makekore kwagereire mathie Supreme Court ugacoka kwaigua o miena yothe yeri kiuga ati twa expect to kuikorwo kwi undu uguka gukorwo kwina expectation kuma kuri ithue ta atongoria a Kenya kwanza kana Azimio ha ku rise above na gwitia thayo na kucokaniriria andu we will be able to step up to that na nikio ndaiga at this point call on yagiro no guthie kwimena yothe yeri ati mwina responsibility ya kwaga kurehe tension no joke haria thutha njuge atiriri ni tuwi gwithigari for example ni kurari na kesi iratuirwo ya Willy Kimani etagwo Willy Kimani okay na ni tuwi kwi muthigari na colleagues ake mathire makioya police informer makioya wakiri makioya mushukiwa na derefore wa matwaraga na magithi na makimoraga na makimaikia buti na magithi makimaterui na kesi irateki miaka 6 na wathikiriria ni uhoro wa ruo muno aguthikiria story tayo uria andu acio mekirwo kubureke njuge ati digiuga ati everyone is innocent ati kwi actors ati makoragwo me innocent some of us public officers regere kana andu aria ngikora mutawagira private sector kana ona NGO no ukore mundu we so committed hihi ni undu wa wendo uriendete mundu naguo mundu fulani agetuma ginya akahitia wakorwo kwina negative overzealousness kungikorwo kwina mundu wina overzealousness ya muthemba ucio handu ageciria ati iyo ni responsibility yake ya guthie gwika maundu ma muthemba ucio ingimwihoya haria hothe ari atige na andu aria mamurugamirire angikorwo ni megukorwo makimenya undu ta ucio mamukanie na angikorwo no mahote ku investigate claims icio cia heano kana kwina maundu ta mau marekwo kundu kuna magerie matigwo gwikwo tondu maundu mau ultimately ni mamenyekaga
ni mamenyekaga eventually the truth always comes out koguo ingihoya gutigakorwo kwina negative overzealousness ni tuwe ni gukoragwo na andu metumaga na ringi magathii uguo makahitia mageciria hihi uria mareka niguo kwagiriire kana ni megukorwo magiteithia reke matige gwika maundu ma muthemba ucio na njoke hahe foreign actors tari kwina observers aingĩ muno in the country itawu ndamenyithio taru EU na COMESA kwina COMESA kwina EU kwina IGAD kwina European Union na gucanyoronire na America ni marahiuhire muno ku confirm ambassador wa America wa Kenya already she's in situ ni arakinyire Kenya na ofisi na ni mara release already report ya kuonania kuria marona kwina thina kungikorwo kwina thina wa thayu juge onaome maitho ni marerorera we need to be on our best behavior we all need to be on our best behavior tutigathie handu either twi andu aria me civil society kana andu aria me thirikari-ini kana andu aria me media-ini tuthie tukinyukie makinya maria matarafuatana na katiba makinya maria matarafuatana na thayu na tondu hatua iria cigucoka ciuke haria kabereri mundu akambia personal responsibility uririkane ona ICC andu aria mathire ICC mathire in their own personal capacity ona Uhuru atigire gite haha Harambee House akiamba guthie ucira ucio nigetha acoke reke andu matigeke maundu ta mau kura ni ya wananchi wacha wananchi wataamua na nie ndinama mutongoria acaguragwo ni Ngai nderitu mutongoria acaguragwo ni Ngai koguo ri reke Ngai atongorie maroho ma andu mathi macagure mundu uria mekuona ari mwega na mundu ucio ri acagurika uria ugacagurika angonera ira ni Ngai agakorwo muitiririe ki maguta acagurika uria ungiri no Ngai ugakorwo muitiririe ki ni Ngai ugakorwo muitiririe maguta no machinations agikorwo kwina cio citarafuata watho andu magerie muno methuthurie na matigeke maundu no iga thirikari irio wira borithi DCI wira na mutire holiday gutire holiday tungithie ona hanini ona misara itu gutire kurengwo no muraria miriko ithu no turaria musara mundu wothe we thirikari no araria musara nginya riria gwakonu kwina replacement koguo ona andu acio mareka maundu mau ri DCI ngimarongoreria ritho ni kumanyita tondu mena officer ku ground na ni mekuhota ku investigate maundu mau magwetwo na mahote kumenya haria thina urokira wabui warora mwena wira wa kuruta muingi muno tondu hino ko muraikarite ona kuringana na uria ugutwariria hau kabere ukugite atiriri ni kwega ona kwa na tumaratathi gutira na gukugite na ithu no na ithu twatuguga na guku na thenju tugikaikara ri no tukuona nake muthuruti Raila Odinga no nginya nake mbuto yake wona igicokia njo kuna kurunda amenyithio president Gucia nake na gukorwo agicera kuria mwena wa gicwa-ini kurora tabara cio thii wa na mbere kuria mwena wa gicwa-ini njo mwandiki witu wa mohoro nake kuna gukora gitumenyithia Francis Mutaraki kuguo miario yaria no nginya igukorwo igicokio na nä ithu noguo itha kana ng'enda-inä rä u wä ra wanyu gå korwo hana atä totau na andå marauga atä rä rä å ngä rora gå thiä te å guo nä rä rä tugaga maå igui atä kwä miario yaragio nä kuo gå cocera maå igui ma andå arä a makumä te nä to horo wä giä dogma wathomete kaundu kau ta dini imwe nä wonaga ihunjagia roho ukaigua andu magitonya marima-ini na mundu ucio angigweta ona andu no methike koguo ria muteti araria ri tondu andu aria mamumete thutha aria ri nao nao ni mamukugaria uhoro ucio itukurania mwena wira munene muno wa kuruta tha ici muthenya wa githurano ona thutha wa githurano uria guguikara wira ni muingi muno nderitu na otoguo ngugite kabere bururi tha ici wi sawa tiga ni tu maundu tutu tunini turona andu makihana ta maratwika overzealous as a leader bethe githoko kiu ne kenana muno overzealous gwituma muno ni gukorwo na kuongerera tugane uhuria ndaka tugane uhura ime na gwikira too much emotion on a certain task
nginya ugathukia gutwikaga mwaki wa kana muno witunyaga public service you serve without passion fear or emotions sija passion icio cia kunyingire boss you serve without passion ugaserve na ka relax keho nigetha uhote kuruta wira wega no riu watu atirikari ti yaku there is no superstar in government na wira ndo athirikari ndo thiraga athirikari utwarithie miaka 30 no gacokia niguo gukaraga tondu thirikari ti yaku ni ya andu othe na no nginya ukamitwara na utaratibu ati wamikora ho ukamitiga ho generation dironire ukumukiugithia the fifth dironire America one 40k no ugakoro ona Kenya the 47 40 aga k aga 45th na ndakimenyirio Anes Bai niwe koroma icio no kirugamirire ruhonge rwa EU komesa na mahonge thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa ari president wa tene wa bũrũri wa Sierra Leone akiri guku cianio marakorwo makirora no rugamirire delegation ya EU kana ni ya komesa observation EU na komesa Africa na Africa Union kuria mwena wa komesa gikundi kiu gikiri guku Nairobi kugu mutikamake na ne makauta gwiciria ona irera toguru ne Jakaya Kikwete cha makauta duikane muri 13 iyo ni IEC gwiciria Jakaya na community yes African community mako makiruta twetagwo bũrũri wa Kenya na mutikariganirwo ona Ferdinand Manyara ni ahotire gold kamenyama ona hari maundu ma mothe hena kaundu kega Manifesto ni very focused ni ucio ni mundu na uguo ni kuhoro wigie bũrũri witu na ciana citu ikeinuka na irio kuo tuciruge icoke thutha githurano mundu kwa hotwo athi ithurano akorwo ni county wakorwo ni kire urarugama we hari wandike miario teno riu ndona ndina ndumiriri igiri ya gwitikira kuho no ahotana na akuhotwo icio hari ka ni MCA ka ni president ka ni governor wahotana uthomi wahotwo witekire waga kuigana uthii igoti ona afuasi makoro na expectation igiri ati mundu wao no ahote kana ho itho no itho na expectation tugakwira uria kohana ikio twi haha na no itho tucokagia hari maundu macio thiini wa tabara itu twina Wambui Nyuto twina Eric Kenaga na ningi twina Lydia Mathia tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya Tarehe 6 Agosti barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ni ngatho ndiracokia Jamureki ni atwikire maundu maingi ni anjakire nyumba na ni ahete ng'ombe aikari amuranga nitukumuria na gitio twenyihetie mwitikire kunyitanira na ithwe nigetha tuoe thirikari ya county ya Muranga tunine ungumania nigetha ciana citu ihote guthomera kwagirire thibitari citu ciothe ikorwo na dawa na thiini wa county yitu tukorwo na maendeleo kabisa. Kura kwe Jamureki ni gucagura uturo mwega wa Muranga.
mwega mwathani agocwo njitagwo Phyllis Bugia na leo ogida rwimbo rwakwa gutanatuka tasikiza thini wa thimu yaku ukuihinya star 811 star 277 hash origin star 811 star 277 hash na ngoririkanie muciĩ wa Inoro nĩkuo muciĩ wa aini othe. Ruto Aikaria Muranga ni munyitĩtwo geni ni mheshimiwa Irungu Kang'ata mucemanio-inĩ wake wa muthia wa campaign Juma tariki 5 August mwaka uyu kwanjia thaa 7 cia mĩaraho harĩa Keno Kimuri Stadium. Dr. Irungu Kang'ata wa UDA ũrĩa ũtarĩ kameni ka ungumania ũharĩrie medical camps na ũrĩa wandĩkĩire president marũa eta chief whip ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ onanĩtie ũtongoria wa kwĩhokeka na mũthenya ũyũ nĩ agatarĩrie kĩoneki kĩa UDA Murang'a County. Dr. Irungu Kang'ata ena kĩoneki kĩega kĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, ward fund na ũrĩmi. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Inoro TV na Inoro FM. Shabiki Jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Drinking with persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Karogo wa Thang'wa niwe tukahe kura ta seneta wa Kiambu. My name is Karongo wa Thang'wa. Vote for me as your senator. Together we move Kiambu forward. Karogo wa Thang'wa niko turahe. Nikairitu gekinyite na gutire mundu uragateithiriria no ningi nie ndiho ni gutira ti kihoto yake ni kioneka. Rĩera-inĩ otũgethiaga na mbere tutakenya mbe kũjoke kũrĩ Eric tondũ ndeto ici ciothe wanaigua hena mũndũ nake ũngĩ tũrikutia tũkĩmũgweta akiuga ehe twagwo mathire gũkũ nĩ maheni gũtirĩ thirĩ no na inyuĩ nyonaga ta mwakirire mũtingamire kuga ehe tondũ maita maingĩ muonekaga ta mũkatuo kũruta mahĩtia ikundi kana cia ihoto cia mũndũ ka nĩ kũhuha viringi kana gwĩka no rĩu kana kuga atĩ ehi ona nĩtwenda gũkũrũnga tiguo tondũ ithuĩ rĩ ta tisa rĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna mathabu mahana no ona CS wa finance rĩ no arore maũndũ maya kana auditor general no arore maũndũ maya ũũ nĩguo tũrageria kuga nĩ mũkoragwo mwĩna bata wa gũteithĩrĩria ona information to ya kũruta mahĩtia ona ya kũrũnga ndeto ĩrĩroma wĩra witũ ũkoragwo maita merĩ. Wa mbere nĩ ũcio andũ aingĩ moĩ wa kũruta mehia na nĩ ũramenya kũruta mehia ti kĩndũ kĩũru toko hau nĩho muonaga indo andũ thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu twarona andũ makuĩte thakame ya ngũrwe magathiĩ mbunge rĩu rĩ kana makenyitithia kana makeoha na nyororo no ndiĩ ndona mũndũ ũroimĩra wega kuga atĩrĩrĩ kohana ũũ kana advisory rĩ kwagĩ tondũ ithuothe rĩ tũraikara bũrũri ũmwe nĩguo na no wĩra witũ mũingĩ ũrĩa ũtoĩkaine nĩ wĩra wĩtagwo na wĩra twĩtaga institutional strengthening. Institutional strengthening nĩ kuga atĩrĩrĩ he maũndũ tũngĩbatara ofisi ya mũingĩ ĩke no ndĩ na capacity ya gwĩka
that is one of the things we are very interested with moving forward. Niko ensure at the operational autonomy chapter 15 institutions ndiratuika emphasized. Totari ugirora budget o mwaka thoma budget. Tari mwaka oyu budget ya mwaka oyu 3.04 trillion. There are certain things iria sitako discretional and non-discretional items. One of the non-discretional items, non-discretional ni kuga ati thirikari no nginyerehe yende kana ndikende. Wa mbere of course ni mathire yakiri ni pensions na mishahara. Ya gatatu ni payments budgets for independent commissions and offices. Kuga ku ni kuga atia ya wabui uhoro wa magego mao mena magego no rimwe ni tigwa ta magego mao marafatara gutuika sharpened nigetha marume wega. That requires money, it requires support, and one of the challenges tuonete ni ati most of these independent commissions sitiraheo budget ya uthi wa na mbere wa programs iria si within their docket. So mwira witu mwingi ni kugeria kuria atiriri niki tungienda judiciary yeke tuka engage judiciary tukama support. Taruni tukoreto tukiruta wira na parliament. We have challenged parliament. At the parliament ino ikoreto eho will go in history as one of the most passive parliaments in our history. Because there are certain things that passed their eyes mataweka any action. Na mauti report teo. We have this report to see ni kumeta report as part of Okwa Uchumi Alliance. The Okwa Uchumi campaign we are the conveners that is no irehaga hamwe ikudi nyingi muno sitari cia githirikari na idea itu ni kugatiriri what is happening. So report is yori tugasitwara ku parliament. So one of the things we have seen ni ati maudu maingi maria tukoreto tukiona is because parliament has slept on the job. No tugasoka tuka understand ndio wake. One of the challenges ikoreto ihoro wa CDF. Taru CDF ikiambiririo ri yambiririo taina devolution to do no CDF. The CDF Act came into place around 2003. No remwe baadaye tukigena devolution. Now you have a situation area at the MPs receive a budget kuma ku executive which contains their CDF allocation na nimage ni ku approve, meaning maita maigi tuonaga trade off between the executive na parliament maka approve o kiria gioka as long as CDF kitie hao na besa cia cia bunge cia ho exactly kanona they no account precisely. So you see already that tells us one of the problems ile tena wena oversight niko maanisha ati ona ndo turasagura aya makuingira bunge no ya 12 the 12th parliament. It's likely that the same challenge they will have. Tauteke gutone jo tuko tugethie kuria gicwaine kwaria na Francis Mutaraki president kuria gicwaine na aratonyo kaida tare hara hihari horo ige kuruguria uthi wa nambere ne kyo none kahinda takire hara ne koko tari kuratuika atiriri commission ya kurora mishahara ya waboi yes nera meigire na muno ya buke kirerekire ni kweheria allowances turagira na muthuri mwaranje ke ngwire twaigira tukamba kumecokia nona wira wanyu koragwa ri uriku no akwaragia tu uhoro wigie maria marahaneka kana ona gukairiria ati andu aya ri merekire gucokia allowances cia taru ogwa gweta ni gugwetete ali agiuga atiriri one of the biggest challenges tunayo guku ni tutie na culture ya wigiririku todo integrity taru for example ona abuge magithima meyogerere biari how much is enough how much do you need ati ugere ure ni dia fatara musara onge utire hendo wa kinya ona ithu gutuhana utire hendo kare ho musara ugeri ni muiganu ndukanyoge magakinyita executive kerea githua mauga tutikoe tukia budget ino exactly aikoro uhoro ndukuroro na commission ino rege ni arikia wira no matina regero misara na allowances icio cirerwo ri ndiugicira ni cikora consequential ungorora basa iria mongereirwo cia nyamu eretwo vehicle purchase grant
handu hagwetwo ka grant ri ni ritwe racenjirio nerongererwo bia tondu maheagwa milioni 5 riu maroya milioni 7 on top of that gario ina maintenance standard maintenance monthly ya hakuhe 400 allowances cia committee na kuni kumara gutagira bia icio itihutitio the net effect ya changes icio ciothe cia SRC irari kuongerera misara gutiri mundu ratinirio in fact mundu rotanongerwo misara no MCA na president no andu acio angi othe net effect ginya civil servants president arongererio 200 agana ongerere president arongerwo musara wake basic no akuru hela hena allowance yake rongereirwo okay tabanya bende murogamie tobe tucere kuria mwena wa gicwaine na ndamenyithio president Uhuru wa Kenyatta umuthi aratanyo kuruguria tabarira cio thiwa na mbere mwena wa gicwaine ndakemetio mwandiki wa mohoro Francis Mtaraki ari mwena ucio wa mwena wa Mombasa akirumerera mihango eno iria iratuika president atanyitwo gukorwo akiruguria na Francis Mtaraki. Habari yako na nini kinafanyika huko Mombasa? Na asante sana. Leo ni siku kuu sana hususan kwa wakazi wa kisiwa cha Mombasa na pwani kwa ujumla, kwani hii huenda ikawa ndio ziara ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufika hapa kama rais wa taifa hili, akiweza kukamilisha hatamu ya mihula yake miwili. Na kuu zaidi ni kwamba anakuja kuzindua baadhi ya miradi ambayo ipo katika pwani ya Kenya, imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya miaka 3 hivi katika utawala wake wa muhula wa pili. Hapa tulipo kwa mfano ni katika daraja la Makupa, daraja ambalo limejengwa kwa kima cha shilingi bilioni 4.5 kuweza kusaidia usafiri wa kutoka kisiwa cha Mombasa hadi maeneo kama vile SGR kwa wale ambao wanatoka Nairobi, Kiambu na maeneo ya mji wa Kenya na pembe tofauti za taifa hili, kuweza kusafiri kuingia kisiwani na kutoka kwa urahisi. Kama unavyoona kwa sasa, sehemu moja ya barabara imefungwa, moja inafanya kazi. Hii ni kutokana kwamba sehemu tulioko kwa sasa hapa ndipo rais atakuwa basi anazindua rasmi daraja hili ambalo ni muhimu sana. Alafu upande wa pili pale kuna sehemu ambayo imeweza kutengwa ambapo tunaarifiwa kwamba rais atakapofika katika daraja hili basi pia atakwenda kuzindua ule mradi wa kuweza kuhakikisha kwamba reli ya SGR ambayo imefika katika maeneo ya Miritini, basi ile reli ya zamani itakuwa inachukua abiria kama ilivyo katika kaunti ya Nairobi. Watakapofika katika maeneo ya Syokimau wanaelekea mjini kupitia reli nyingine. Lakini hapo utaona kuna mapambo na mabango yaliyopambwa vizuri pale, ukiona kwamba hapo ndipo sasa Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa basi kuweza kutoa ile mkandarasi aweze kufanya kazi katika sehemu ile, ili reli ile ya zamani iweze kuunganishwa na ile ya sasa kwa kazi wa kaunti ya Mombasa, na wale wanaosafiri iwe ni watalii kutoka kaunti ya Nairobi watakaofika basi watakuwa ni wenye kutumia reli hii, na wanasema kwamba watakuwa wanatozwa pesa ya chini mno, manake kwa sasa unatumia zaidi ya shilingi 400 ama 300 hivi kuweza kuingia kisiwani Mombasa endapo umefika kupitia reli ya SGR, lakini hapa watakuwa wanatumia shilingi 50. Kwa hivyo ni kuweza kurahisisha usafiri. Atakapotoka hapa basi rais anatazamiwa kuweza kuzuru bandari ya Mombasa, kuweza kuzindua ile sehemu ya kuweza kupakua na kupakia mafuta katika eneo la Kipevu Oil Terminal kwa lugha ya Ung'eng'e, na moja wapo ya mradi ambao umeweza kujengwa kwa kima cha shilingi bilioni 40 umekamilika. Kwa hivyo hii leo rais atakuwa anaweza kuzindua rasmi. Atakapotoka pale basi shughuli nzima ya kuweza kuzindua kiwanda cha samaki cha Liwatoni Fish Processing Plant ambapo kipo katika maeneo ya Liwatoni, pia kimejengwa katika hatamu yake ya pili ya uongozi, kinakaribia kukamilika, lakini wanasema tayari kipo kinaweza kuzinduliwa rasmi kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani. Kwa hivyo ratiba yake kuu inaonekana kwamba atakapofika katika sehemu hii kuna mambo mengi chungu tele ambayo yanatazamiwa kuweza kufanyika, pamoja na ule kuweza kuzuru mradi wa Dongo Kundu, mradi ambao ni awamu ya pili kwa sasa unaweza kutekelezwa. Awamu ya kwanza amekwisha ikamilisha katika hatamu yake ya kwanza na ya pili, lakini
katika awamu ya pili ambayo inatazamiwa kukamilika mnamo mwezi mwaka 2024. Atakwenda kukagua na kuona ni vipi basi mradi ule ambao unaunganisha kaunti ya Mombasa na kaunti jirani ya Kwale kuweza kurahisisha usafiri. Manake wengi wanapoingia katika kisiwa cha Mombasa, kizingiti kikuu sasa kinakuwa ni katika lango ambalo linaelekea katika maeneo ya feri katika kivuko kile. Wengi wanachukua muda mrefu, kwa hivyo itakuwa sasa unatoka katika maeneo ya bara, ukifika si lazima uweze kuingia kisiwani, unapita juu kwa juu, unatoka unaelekea katika kaunti ile ya Kwale. Na wanasema kwamba mradi huu tutaweza kutupia macho pia masuala mengi, manake tu katika dakika za lala salama na jinsi Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akizungumza katika maeneo mbalimbali kwamba amekuwa akimpigia debe kinara wa ODM pamoja na mpeperushaji bendera katika chama cha Azimio la Umoja. Je, hii leo atafanya hayo sawia? Tutatupia macho kuweza kusikia hotuba ya rais itakuwa inasema nini, lakini wengi wanadadisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta pia atakuwa anazungumza mengi kuhusiana na siasa za urithi wake, ikizingatiwa kwamba hapo kesho vigogo wa Azimio la Umoja watakuwa wanatua hapa, ikiwemo Martha Karua pamoja na mgombea urais Raila Amolo Odinga, hii ikiwa ni mojawapo ya ngome zake za kisiasa. Thank you, Muthuriti Francis Mtaraki. Fereje tagwo nĩ kivuko kiu nikio ndathomithĩtio gĩthweri-inĩ Mr. Mwalimu Muriuki agĩtũthomithia gĩthweri, na nĩ njũĩ gĩthĩnji ũkarora gatagatĩ-inĩ gakwa na Kamau wa Kang'ethe nĩ wahĩtũkĩte gĩthweri wega gatukautia kĩa 80 twambatĩte ũguo raigĩrĩre twĩkĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya na maũndũ ma ndũngĩ maigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kimuri. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni upendo na usambazaji wa upendo. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gitagwo Jamlek Kamau ni ndirarugama giti kia gavana thini wa kaunti ya Murang'a na kiama kia Jubilee. Ni ngoda kwira Wanjiku wa kaunti ya Murang'a ndagatiria kimaka ringi tondu wona jamu oya giti kia kaunti ya Murang'a ni tukahakikisha bei ya fertilizer ni yoima kuri eri bei yo iguru tuikurukie kianda thini wa thiku 90 gutire thibitari e kaunti ya Murang'a itakona ndawa cia kuigana. Ni tuguthondeka kigina tugwita Murang'a Education Endowment Fund nigetha mwana wothe wa muthini wa hituka thukuru mwana ucio tuhakikishe athi thukuru iria etetwo. Nikio ndiramuria ndinyihitie andu aitu mwitikire kura cianyu na nie ni ngumwira maendeleo tukurehe kaunti ya Murang'a kabisa. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1,
the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ni ndoka tone ino niyo wiki ya mwisho kumuthaitha inyue ikari ya Kiambu mugathura nduike seneta wanyu tondu senate irenda mundu uria mugima kimeciria mundu utai na mwitio wa gwitira andu mundu utai no cuke wa ungumania ona hanini nigetha Kiambu ndigacoke hari rari koguo nindamuhoya we urathikiriria family yaku wire neighbor yaku wire andu a kanitha yanyu ati seneta ni John Mugwe. Kiambu nituiguithanirie tuguthura John Mugwe eta seneta witu. Aruri wake ni JM. Kiambu tunasema seneta ni John Mugwe na alama ni JM. Vote Azimio, vote Baba Namatha and see our country conquer all the challenges we are facing. With Baba Namatha, inawezekana. Kai mwane murwaru. Na niki, ni thina wa mbeca. Niki na niwe ndiendaga uhana ta wena ihoru we. Mani guku ndikoragwo na freedom yakwa. Ndahoya ngari ndingiheo na njokia hoya ne aheagu. He maundu matarathie wega. Iyo na ni ndona heka undu ataraikira na haha. Asa, we nduri undu na nduri undu onete. Ndona ndizotara cenjia. Wad na nyuki. Nigeda nikwage na Kenya Gazette Notice kuma kuri Fred Matiang'i no Cabinet Secretary wa Interior na Coordination thini wa National Government ati mweri kenda wenana koguo ni wa 2022 wakorwo muthenya wa Uhuru Day muthenya wa thigũkũ na muthenya wa gwĩthiĩ gũikia kura koguo ugakiroka ũikie kura na coke ũgĩthiĩ mũciĩ ni muthenya wanĩrĩrwo tari a public holiday kutoka the Public Holiday Act kutoka kuri CS Muthuriti Fred Matiang'i ukianĩrĩra muthenya wa kana muthenya wa Tuesday 9th August 2022 as public holiday niguo andu makorwo mena mweke wa guthii guthura atongoria ao kuhetũkĩra gĩthurano kĩrĩa gĩgwĩkĩka mweri kenda wenana 2022 guthura kuma bunge guthura member county assembly guthura governor senators guthura hamwe na president riu nĩ gĩakĩanĩrĩrwo koguo mũndũ arĩ na nganja mweri wa Tuesday ati ona ateti riu mũreke mũcere ũhwe maĩ eterera ũhĩtũke kana ũhwe nĩ Tuesday riu ugo niguo kuhana nacio ningi kambeni ngwerwo guciga kwa igitirihwo muthenya wa Saturday kuma hau riu andu mathie menjwo na methambe weterere kandi ugathurwo kana ugathurwo tugithita tuguthie tugitirihaga Lydia kuri gitaro kia Mount Kenya twerekeire kitokura twika riu tariu haria mara support ni ate ihita Raila Odinga ikonia kwa ukore ni ngidana heo MPs no twina running mate wake ugikore hiyo na ngeithi guka tene andu amana korwo mwena omwe no gwatuika ati tutiguko tuna president amogai president ni arikia na inuke na nema twamuthomeire package ya kindu makare ma milioni 74 ena nginya ngombo ena ndereba ena nginya security ujo niwe murera inuke ndekuiruka ndo ni mundu munore wega no uri uguka ndekwa mwiko
ila kana Raila Odinga kana William Ruto ate haria tungiteithika ni aya meko mari thiini wa bunge ya National Assembly kana Senate kana tuko twina governors mahanate kana tuguthura andu ciiruru ni marionette tuli ihiri ekanyamo kari ho nwako tuli ihiri na tuinaga ndaci tunyamo tu twathondekagwo na silipa iria nguru ruge kithagio gugu na kainaga ndaci ona kana birori iria ihuragwo nginya ikenja irima na kana ona ithu twathondekaga twiri ka mutumia na ka kairitu riu tukamainithagia ati twikorera ingi twathura andu matai na meciria mao thiini wa ikuyu-ini ati ona kwiko kwina undu uguka wa kuhura mundu uraria turaria twikore handu haceke muno twagereire guthura reke njuge already twi handu haceke tandu akirima tondu Ipsos na Tifa na Nation na all the posts ni ciratwira atiriri ati Azimio Mount Kenya ri yahota kuoya up to 25% kuringana na statistics ira cira national vote kana national vote maso makaiga the most popular party on at Mount Kenya peke yake the whole country ni UDA at almost 40%, igafuatwa ni ODM, arafu Jubilee trail na guku Kianda na guku 11%, 9%. Gona ati 30% ona Raila angekinya 30% Mount Kenya kana 40% yu erero at the presidential vote 30% of the presidential vote to Azimio is still 100% vote to UDA downstream. At my governor, my senator, my MP, my MCA mahota ukoro matari mweno cio, especially kuma gituro-ini kia Mount. That is a realistic assessment ya situation kuringana na turamiona. Kwina pockets ya optimism nituwita kundu ta Naikuru tuhota gucokerio governor, kundu ta Nyeri kwina matumaini, kundu ta Meru ni kundu kwina signals njega. No gwe kundu kungi ukarorokona takugikwo kwina thina. Kugu ni he kwenda tugithina haha kabere tukorwo na strategy ya kungikorwo yo ni eventuality ri tugwika atia na nie njugio mundu eguthurwo ri no witu no mutongoria. Kugu haha mbere tondu mundu uratura ni Martha Karua ri ekwenda kuona na very strong political office nigetha na nitukwaragia ici na Wambui ati ahote gucokaniriria andu aitu o uria maingira ri na githe matiingira office hena haro ingi hati na haro ingi macokaniririo agerie uria angi macokaniririo nigetha hinya wa kirima ndugathie kuria uthire tondu uririkane ona Raila no ende gukorwo akigovern na undu wa raithi atagutinda na ngui nyingi bunge. Koguo ni raithi muno ukiona age collaborate na mundu uyu gwitwo William Ruto nigetha agenda ciake cia thirikari aingira cihakahota kwituka kuria bunge mahitia maraumira ku. Koguo tungi tondu riri ndaigua ta urauga negitu na ndumu ona korwo ni urakora tondu tagua kota njiri ni urakora ringi no ko kwina tatu teria Jubilee kana ukaigua ka TSP kana na Kenya. Kugu kaino maruga ti kuru muno no kiurige kwa niriri Wambui redia no tucira kinyire haha tondu nenyonaga keina cia aria ruriri turaga ho public service maithi na Jubilee maithi no thirikari maundu ma moka ate aria ngemebanga nunyu mwekora guku maundu ni mahitanire twekora guku ni undu wa ni mehia maitu manene yaciara uruma muikai boy ni ithu twahitia na twahitio ati ni twaregire kureka kiama githereme kiama giki gitwo Jubilee he andu moire agenda ino ya siasa ici cia Mount Kenya magikia magikia haha kiri wallet-ini arangi magikia mo to mekuo nwanyita ito mekuo magikia ri makiremu ni gutheremia kiama ugicoka ukiga strategy keho gatari kega tondu andu aya mathiaga hihi magatangamana na mwena uyu ungi o hanini ringi no kugerageria options, yani ti mundu ati utuite matua mundu arageria kurugama giti kana undu tocio akage akona what are my options.
ugakora nĩ twamokeire na hinya munene muno tukimagutha andu makianjia kunyitwo o ũndũ tu wa ku associate briefly or mildly na mwena ũyũ ũngĩ tukima create mũndũ ta Ndindi Nyoro ri akinyire hau akinyite nĩ ũndũ wa kuhihinywo nĩ thirikari na kuhihinya nĩ twahũthĩrire gĩthũri na hinya mũingĩ gũtindĩka andũ arĩa mahanaga ta matari automatically convinced ati tuikare twi hamwe riu ri handu ha gucaria itagwo njuki kana ngina ukiri handu you can use honey or you can use a whip ni twahuthirire whip very strongly tukiriganirwo ku attract na kauki kanini na gwiciria korwo ni twa apply a bit of soft strategy na persuasion soft twabe tucokanirie atongoria kwanza nao matucaririe afuasi nigetha tuikare twi nyumba ĩmwe ni hageire ugi ucio ni wagire na nikio kiundu kiu giathire githukite on top of kugayanukania na kuhuthira andu aria tondu riu ukaigatire tariu Nderitu ngaigatire nie ri ndirete Nderitu nyi ndimwendete ona hanini na nie tutiguanaga na Nderitu no Nderitu ri niwe ukoragwo na show Inoro ko na Nderitu no andeithie ku theremia agenda ria ndinayo no ndikimuhuthira tondu nie ndimwendete nie riu handu ha kurora agenda ria imetha-ini yakwa kana assignment ria ndinayo nyoni atiriri assignment ino niyo more important than feelings ciakwa koguo assignment ino Nderitu no andeithie makiria gukira mundu ungi hihi ati tondu no murata wakwa ri ndimuhuthire no Nderitu no ungikinyanirio horiku gukigia na kaundu kau ka reke nie ngunengera murata wakwa mbeca cia kiama na mbeca cia wira uyu handu ha kunengera Nderitu who can be more effective koguo those two things I can tell you were the major issue area ya cause tukinya haria tukinyite thaa ici nje tukorwo tugithie kuria mwena wa Kiambu kwaria na muthuriti Gikunga Kariuki kahinda gatakire haraya no muthuriti ti Eric twathie githurano twatukanite maita meri gatakati-ini karia makinyitaga baru president na deputy no mahitia maria temoneka na kwina andu hihi mareciria tondu twaguthira tu ni andu ma president no ti uhoro no hi wahota gukora ati ntuko twatukanite muno ati ona twae gucoka no tondu kwana ta hindi ya bara ya mau uria president arumo gutire riu jaria de mundu munina de muthuri mukuru ndora de muthuri mukuru dire waroroke uria atiriri ni twanyararithia ona wabici ya president na hihi ona konta mathakarwo guka hiahota ko ena ihinda iritu muno kuyukia gitio kia wabici kana na Raila Odinga kana na William Ruto tondu ni kuoneka thiini wa ng'enda na kaundu kamwendekanaga nako muno kau agweta gwiciria twaruma president ni kugia ngumo ndiakainuka mweri 3 riu ri akorwo uraheagwo ngumo ni kuruma president ainuka ri ni toria andu maria akite guku na Raila Odinga ikuyu-ini guticiuga tare no riria manyitanire andu makemaka na nduke kihingu twetigaha itondu ni ithe wa ruriri thomare ringa mureithi ruru hagaragane institution ya presidents ukaigua nginya iko makiwa tutio no horo na ona tijaga ona tiafata no kurerwa ati thutha mweri ciathia guo 6 months 3 months tugithia uguo ni andu makamenya agaite kiu kiari kiafata tugwikate tugithia gutire thank you Nderitu the of a contrary opinion aikwa hundu umwe ungiaga hakiri muno ni uria tukoragwo na a contested presidency very contested na undu ucio ri ndigetha tu understand no wega kurora meka itu ya kathutha ati the region we have been part of what is called Kikuyu privilege ati nyodo wa maundu ra mari since independence hena maundu twageire namo andu angi matagire namo especially and I think this is part of our history, unfortunate history. No area marks as a power. Exactly. No the problem yet really. Rire wathi muingi-ini hau mundu utari wa ruriri ugweteretoria yaku ni ngania he mundu ugwiciria ati they are the way they are because of you ati he kindu agite tondu giokire gwaku
never mind you are the closest representation ya inequality. Now, okay, and it is good to talk about these things. So, in the constitution, that is why we domiciled the Commission on Revenue Allocation. Together, some of these things can be addressed. Nikitware hire devolution. Together, ati ona tigari mwaka oyo, even the years to come, ona modo age disagree na the president of the day, whoever the current president of the day, devolution no development no ekoneka wake, because there are parts of this country, like the northern frontier, who people, the system basically rigged them out, literally. Hena adu mata access to education, they would have accessed maybe mageto kire adu afata kukira ginya area meku in certain regions, but they didn't get a fair chance at life. And I think ona tukigeragia kwisira horo wa githurano giki, my prayer ni ati how can we have a less contested presidency? Ni vision yako ya Kenya ni ati one day devolution ndio turatoma budget counties na national government budget ikagayukanagio maita meri 50% to counties and 50% to can unattractive. Exactly. So that we need to make the presidency unattractive todo areri na tuko bibia ya ugaga nigo okay bibia ona ko ndugita itondo ko gwatereri itimurere riugyo uri itondo ugirora gitumi ni tondu mundu arugate riu kuma kuri ngai neni na no menya ugirora taruwa is an imperial presidency right now. Exactly. Oronaga ono ngithikiria meri ya president arugaga atiriri ndui ndira na hinya no njiki uria gwenda kugo nioi extent yoria ugika we president precisely metaga Ferrari president. Yes. Precisely. Na nikio daga yenda go expand exactly. Na nikoragwo hau itimurire no nginya riri turu bari na no menya one of the ways ya ku reduce contestation ti kuongerera andu ara meko iguru kuheria bia we heria bia so that 50% goes to the counties. Imagine this year mesira turarehire this year the money harithire was 1.36 trillion. Okay. Besira sia dire kwe counties here the 47 is about 370 billion. Okay. That means our counties are getting less than a third of the national budget. We need to increase presidency to less contested. Sasa niko korogishokereria waboina utwire uria kuragethie na mbere riu kambeni irorete gutiriho ikinya ria kuhoya na kuhaikia akura thina wa githurano rirekire gutirisho atongoria a boda giciko-ini kia ubunge gia Kabete ni manjiriirie kwibanga uria makaumiria andu aria akuru aria matehotete guikia kura na gucoka kumacokia kwao micii kuringana na atwarithia aya nduthi marauga ona ne mehariirie kuiga thayo matura-ini na kuria muingi ukeyumiria marikia mihango magacoka micii. Nĩ ngatho ukanyamukira kuma guku ni Kabete na guku ni kaunti-ini ya Kiambu kuria tugomanite na amwe a atongoria a ukui wa nduthi guku Kabete aria makoretwo mari na mubango wa mwanya wa uria mekuiga ugitiri oro ndomwe na uria magebanga muthenya wa githurano gukorwo makiumiria aria matehotete na aria kuru kuma micini yao oro ndomwe guthie nginyagia thiini wa session cia guikia kura na gucoka kumacokia niguo macoke matigirira ni marikiririo uguo nao moke kwara raini ya githurano na makiria ma mau makerutira makauga ati ni megutigirira ati mundu ikia kura yake session-ini iria agiro ni gukorwo agikia kura onake ni koinuka kainuka maikare thi meterere maumirira kuringana na uria makarekererio ni session cia umemerekia guku bururi-ini. Kitwa list ni munene witu go mucio kuna mundu mukuru tugathie tumugire tumurehe thurane twarikia horo ucio ri ithu tuigire tuthie riu tugathure munene witu Nitana ria nyimwe tandu andu rithana ritu ni kwira andu mahunjie thayo thuthi kwenda uru tora twendere andu tukuri ona githurano kiarika tukuhota kuruta wira niguo kuguo ni murera mundu ikie kura ainuke ndagaikare mundu ikia kura yake ainuke muci akahorere tweterere maumirira uria gugakorwo thoma ko ni jitagwo Daniel Kamau wa Ciuri ndutagira wira ha King'ero itu ndaje andu thi ndubangitwo tugebanga uria tukaumiria andu acio akuru matigire mundu ni athiku tuikia kura na tuikia kura tuige thayo to thayo niguo wa mbere na niguo mwega muno no nginya wira tuhote kuruta mubangitwo na wodi kana matura kana tubangitwo na matura na wodi kuikuruka uguo tukakue ningi thikikia kura kamake sure ndakua mundu uria utarehota
mundu ndakora atarĩngĩ urenda gũteithio akinye gĩtuo-inĩ gĩa gũikia kura tũgateithania tũkĩrĩgane mũndũ wothe nĩikia kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkĩrĩ ũguo rĩu tũkanyitanĩra na ũrĩa macokereire ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũbango ũrĩkũ ũcio mwĩnaguo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũiga thayũ oro ũndũ ũmwe nĩ maumĩria andũ aingĩ ũrĩa kũhoteteka gũtigĩrĩra nĩ maikia kura mũthenya wa kerĩ Ndambo na nĩ niĩ ndĩ na kĩama kĩa Jubilee gũkũ Kabete na ndĩrahũranĩra gĩtĩ kĩa MCA na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokeria tongoria nduthi cia Kabete ngatho cia mwanya tondũ nĩ monganĩte na makarutĩra atĩ mũthenya wa Jumaine wa ithurano nĩ makathiĩ kũgira andũ arĩa akũrũ na nĩ mathondekete list na koguo nĩ merutĩire na mbeca ciao atĩ kũndũ guothe Kabete ward nĩ makagira andũ akũrũ na rĩciria kana agenda ĩrĩa nene menayo nĩ kũhunjia thayũ na nĩ makoretwo makĩaranĩria na ateja arĩa makoretwo magĩkua na nĩgetha bũrũri witũ ũgakorwo na thayũ mbere ya ithurano ona thutha wa ithurano tondu bata witũ mũnene nĩ thayũ makoretwo makĩhunjia thayũ na njĩra mwanya mũno na nĩ makoretwo makĩonithia andũ bata wa thayũ gũkũ Kabete na koguo ithuĩ no twende kũhakikishĩra wa Kenya othe atĩ Kabete ward nĩ tũkaiga thayũ na gũtigakorwo na haro na nĩ ithuĩ tũkarũgamĩra maũndũ mothe makoniĩ thayũ na nĩ merutĩire na mĩhuko yao ti mbeca maraheo no merutĩire na mĩhuko yao atĩ nĩ tũkagĩra andũ acio othe na tũmacokie na nĩ mageretie kũhunjia thayũ na njĩra mwanya mũno gũkũ Kabete na twĩna mwĩhoko atĩ thutha wa ithurano nĩ gũgũthiĩ na mbere na thayũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Thank you. Mau mothe nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matigĩrĩra nĩ maiga thayũ mbere thutha ona hĩndĩ ya gĩthurano na gũtigĩrĩra atĩ o nĩo megũkorwo makĩrũgamĩrĩra na kũhunjia thayũ matũra-inĩ mothe nĩguo gũtigĩrĩrwo atĩ immediately thutha wa gĩthurano maũndũ nĩ macokereria o ta mũtugo na biacara ciao no ciathiĩ na mbere cia ũkui na ũkinyanĩria gũkũ Kabete handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ nĩ Kĩng'ero Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki kũrĩa mwena wa Kabete wa Mbũi tũgĩthiĩ gũtiriha kũrĩ a Kenya na mũno thĩinĩ wa Mount Kenya ũngĩra kũmatigĩra kiugo kĩrĩkũ kĩa mwĩhoko na ũhoro wa thayũ niĩ no nyende kũmera eroreri a Inoro TV atĩ the most important person maisha-inĩ maya maku nĩ your family na your neighbor ũrĩa mũikaranĩtie nake na kawĩra kau kanini ũrutaga tondũ hatarĩ na wĩra ũcio ndũngĩhota gũ-feed family yaku maũndũ maya mangĩ ma siasa nĩ maũndũ ma kwĩrĩrwo na ndũĩ kana ũguo mũndũ arakwĩra nĩguo ageka koguo whether mũndũ waku ahotane whether ahotwo ũrĩa ũbataire kũmenya nĩ atĩ neighbor waku egũikare neighbor waku wĩra ũcio waku ũrutaga ũgũtigwo wĩ wĩra waku na no nginya ũmenyerere thayũ ũcio tũhetwo nĩ Ngai Mwathani na ndĩmũtige na ciugo ndĩraigua Martha Wangari wa Karũa akĩra andũ aramera ng'ombe ciaku itikanage iria rũrĩ rwaku rũthereme mũrĩmi egũkumia njũĩ ciaku itikanahwe na mũno mũtigwo na thayũ wa ngoro nĩguo ngũtigĩra thikĩrĩria Inoro TV na ndĩmere atĩ thayũ ũcio wa ngoro ũgũka wetĩkĩra maũndũ ũrĩa mahana Tuesday twĩyumĩrie tũthure atongoria na tũthure atongoria arĩa tũĩ no matũteithie no mangĩaga kũhota-rĩ tumenye atĩ hena rũciũ rũngĩ na hena opportunity ĩngĩ tũkagĩa ya gũcagũra atongoria arĩa othe tũngĩenda gũcagũra Ngai amũrathime na mwĩke wega njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ Commissioner wa National Cohesion and Integration Commission nĩruo rũhonge rwa kũiga thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ asante sana na wega ũrekererie ũmwe wa ciana cia ihora Wambui Nyũtũ tũkenaga rĩrĩa tũramwona mwĩ thĩinĩ wa wabici nene rĩerwo tu a second ta 30 kiuga ũhoro tondũ hena wĩra rĩu ngũbatiĩ kũrutwo niĩ nĩngwenda kũhunjia kĩhunjio gĩa thayũ na kũria a Kenya kahinda gaka gatigarĩte nĩ tũkuona campaigns igĩthiĩ gũthira wendi wakwa nĩ atĩ you take time thomai manifesto cia the various coalitions iria tuonete ndicithomete na ndikwenda kuga ũrĩa nyonete no kĩrĩa njũĩ na ũteti nĩ atĩ politicians implement their manifestos so a Kenya ma take time gũthoma manifesto kahora and they will direct them where they should vote. Okay. Thank you. Lydia, tu
onaga ngukuhe second ikomi thengi muno tugitiriha njuge maundu matatu wa mbere andu metekere mathi mahure kura tondu kura iyo ni ku determine future ile gukorwo winayo keri ugukorwo wina kamweke ga gucagura mutumia geria chagua mama wa gatatu geria muno usagure mutongoria uri uguteithia maisha maku na maisha ma ciana ciaku wiyende. So choose according to your personal interest we uria urenda maisha-ini maku wicagurire mutongoria uri ugukinyaniria maundu maria we urenda. So vote in personal interest. Ona ni reke ndigwete njuke njitagwo Wambui wa Mathia gutu ni kuria kawaida Kiamba ngeithie mami na baba to ni manjindoragira na njuge ni ndiroka mweri kenda tukahure kura na tucagure atongoria aria tungienda matutongoria. Thank you muno. Asante. Tumana Lydia Mathia ciona kene advisor in Gender and Public Service. Tumana Eric Kinaga ni manager korea TISA na ni commissioner wa Boi wa Nyoto umothe hwaine thiini wa radio Inoro tukorwo tugithie na mbere gwiciria twina ageni o tugithie na mbere na kuririkania nduhoro igi mweri kenda wenana kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Twanatoma ithagumia ati wathie guthura kura ugakora mitharaba 3 tere abirwo Jesu abirwo na ici ere ugithie mweri kenda ugakora mitharaba 3 mutharaba wa muico munini ugakorwo wi maheni ugenda ate muico ugakorwo wi uici none hari ungi ugakorwo munene muno wetagwo integrity ugathura kiria we uri. Warren Buffett augite ati hari maundu matatu ufatie kurora mundu: intelligence, energy and integrity. Not if they don't have the last one ya muico ya integrity macio mangene ni fure. Koguo ugathie guthura hihi mutharaba wa maheni wa uici no hari ungi munene muno wigie integrity. Tukarikia na kigo kia mwathani Wambui guku tuthoma kigo kia mwathani ungona ati tima kiario guo ri tuturagio ni mwathani ureke tugaithoma kigo kia mwathani na otura twakirwo muthenya wa mweri kenda wenana tugakorwo twina public holiday niguo andu mathie mathurane mainuke muthenya ucio ni muthenya wa public holiday. Afilipi 4 kamari ka mugwanja roga na guotha wa Ngai uria utangemenyeka ni andu uria utari nyori ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo Jesu. Afilipi 4 kamuhari ka mugwanja mugena muthenya mwega muthenya wa rucio mwakorwo na magjenga kuma thaa 3 nya thaa 3 tucemania na hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 thiini wa radio ito ya Inoro. Muthenya mwega. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya sima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majama. Oya majama, twendeni. Bei ya chakula kimepanda na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Ngoje eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Uri muikari wa magegania wa Nyeri County muthenya wa mweri 9 mweri wa kanana ni uraheo mweke wa guthura mutongoria uria ungienda gitiini kia governor wa county ya Nyeri. Nie governor Mutahi wa Kahiga thirikari yakwa ne rutete wira no koneka nginya ngaheo ngerenwa ni World Bank. Ndiragikuria muthenya wa mweri 9 guthura ni gutwarana na ni tugie na uigirereki ukuria ona waragania. Tunyitanire nawe ni tugutwara county itu na mbere. Muthenya wa mweri 9 ndukariganirwo ni kaba mwalimu Kahiga wira uthie na mbere. Ni kaba mwalimu Shabiki Jackpot bao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot bao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number 416. Adoitwa metumi jetagwo irongo nyakera kana nyakera wa shushu irongo nyakera ndakoire kana miaka 8 nyina akua nenie muteteri wa ihoto cia arimi a macani kahwa iria na makondo twatuaga macani nake ni atuaga kiugo gwetatu tihoro wa macani rire araria timugeni na ta muhuraniri wa giturwa kia governor guku Murang'a na kiama kia arimi nikio Farmers Party kiria kithiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza iria tongoretio ni Deputy President William Ruto ni ndamwihoya mukahe kura ndamuhoya mumuhe kura githurano kinene yukite Murang'a turi megukumia. Ningeuliza wakaji wa Kirinyaga tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema mchague Governor CK. Kuchagua Governor CK ni kuchagua haki, kuchagua maendeleo na kuchagua uongozi bila balaa. Tuna ile tunaita People's Manifesto. Katika hiyo manifesto tumeiweka siku 100 za kwanza ambao tutaangalia maneno ya hospitali. Tutahakikisha kwamba dawa zinapatikana. Tutahakikisha kwamba wale watu waliochaguliwa waliofutwa kazi ambao wanahitimu kufanyia Wakirinyaga watu wa Kirinyaga kazi, tutawalete ili tupatie watu wa Kirinyaga services. Kuchagua Governor CK, kuchagua maendeleo, kuchagua uhaki na kuchagua uongozi bila. We mwega mwathani agocwo njitagwo Phyllis Buthia na riu ongida rwimbo rwakwa gutanatuka tasikiza thiini wa thimu yaku ukuihinya *811*277# origine *811*277# na nguririkanie mucii wa Inoro nikuo mucii wa aini othe. Wakenya wenzangu, tofauti ya Raila Odinga na wapinzani wake. Raila Odinga ni mtu mwadilifu, mtu mweka ahadi, msema kweli na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a corruption-free country where my future is guaranteed as a young profession. Baba is going to make a serious economic transformation to this country and it will never be the same again. And he's the only person mwenye ametuongezea 10% kwa hii Kenya ndio tuongeze position zetu kwa government. I'm voting blue, a symbol of prosperity because it's the best government. Hii itasaidia wa mama on side of health, food
and water. Kitu Kenya inataka ni rao, wengine ni kututupisha mbao. Hatutaki viongozi mbwakni. Don't trust the Mago Joma Chapni. Raundi tunachagua baba, tunachagua Matakarua. Wakenya wenzangu, inawezekana. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wandeto, mbunge wetu mtarajiwa wa kutoka kule Teto. Wape makofi ya Wandeto. Muriega andũ atetu. Jitagwo Geoffrey Wandeto, ndiramuhoya ndinyihitie kura cianyu ta mujumbe wanyu. Nigetha tuhote kwandandura wĩra ũrĩa mwega ngoretwo ngĩmũrutĩra. Tugacĩrithie gĩthomo